pepo chafu ya upingamizi kupinga kila kitu. Thikũ igĩrĩ tu thutha wa president kuoneka ararakĩtwo nĩ marĩa a Kenya makoretwo makĩitũrũra nenda-inĩ ma gũkũmithia thirikari yake. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaga kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa Rĩu athathaũria ũteti marauga President Ruto arĩ na methũgũta na nĩ thutha wa gũkanja tabarĩra citiganĩte kũrũmĩrĩra ũregani wa mũingĩ ũkiuga citirĩ na ũguni kũrĩ bũrũri. Marakara nĩ mũtino mũnene mũno. Na njũrie atĩrĩ nũ wĩrũtha kũnegenera bosi yake. Ati warakara gũko kanegenia bosi yaku ũkamũgambĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkĩte president. Na agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũnyihĩrio mũthenya. Na aririkanage atĩ andũ a Kenya othe ũguo mahana nĩo mamwandĩkĩte. Matireka communication nĩ ĩbataire gũkorwo ĩgĩkwo. Programu cioka andũ magakoragwo maroka makahũrwo nĩ butwa. Makarigwo kĩũndũ gĩkĩ nakĩo gĩoka na tũtiramenya ũrĩa kĩrathiĩ. Thutha wa ũrugarĩ wa kweherio kwa ndereti ya kĩgĩna ikinya rĩrĩa rĩacũngĩrĩirio nĩ mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, President Ruto nĩonekanire kwa rita rĩa mbere agĩta mbeũ njĩthĩ mĩkora na itoi. We cannot surrender our democracy to faceless, formless, anonymous anarchists. Akenya macokete rĩu nenda-inĩ na kũrĩa makoretwo makĩitũrũra ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩirie gũkanjwo gwa kandarathi cia Adani iria irahetwo cia gũtambia thitima na ũrũgamĩrĩri wa hamwe wa kwaramia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, ha president akĩrarakwo ona makĩria. No gũkorwo kwĩna andũ matarĩ makinya airport, no magoti mao nĩ makinyaga airport. Na mbeca iria ciumĩte mũhuko wao na thigino yao, mũndũ ũratwarithia bunda agataha maĩ, mũndũ o wĩra ũrĩa mũndũ arutaga ona ũrĩa ũhuraga iratũ, magoti make nĩ makinyaga airport. Ruto thutha wa kũnyitwo ũgeni mũng'ethanĩro thirikari-inĩ, mwahũ ũmwe wa mamĩnĩsta ũkoretwo ũgĩtetera thirikari na njĩra nene makĩonekana kuoerera rũrĩa president araina. Unaanza kusema they must fall, we will come for you my friend. Tuko na mdomo kama wewe, ukileta tunaleta, ukichoma tunachoma. Mpinzani sasa tumesema kama yale yalikuwa kwa manifesto yetu yanafanyika, hakuna kitu ya kupinga. Sasa tunangoja kitu ya kupinga. Tumeamua ya kwamba tunafanya kazi na Mheshimiwa Rais, tunamuunga mkono kwa njia yoyote. Mweri mũthiru president akĩarĩria bũrũri augire atĩ nĩ mambĩrĩirie gũthikĩrĩria mũingĩ na kũrũmĩrĩra mĩario yake ya ica ikuhĩ ĩronania ti mũndũ mũkenu. President ti mũndũ wa kwaria mũno thaa ciothe. Aca, wagĩrĩirwo gũkorwo nginya Kenya nĩ maraigua mena thuti metereire ũkaria rĩ. No ũkaria kaũndũ kamwe ũramenya nĩ kahingu kana nĩ gekũhinga kana wĩna wĩtĩkio atĩ nĩ ũkũhingia. President akĩaria rĩ na Kenya makĩaria rĩ nĩ mixed emotions cia both sides, cia harĩa tũrĩ ta bũrũri na reaction ya mũnene wa bũrũri harĩ maũndũ macio. Ndũgamano ĩno ya president na mũingĩ othe maraikanĩria ĩronekana gũcokia ũrugarĩ wa ithurano rĩrĩ gũtigarĩtie makĩria ma mĩaka 2.5 mbere ya ithurano cia mwaka wa 2027. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimo Joseph.